Kĩgomano gĩkĩ kĩrarehete hamwe arutwo a mathukuru matiganĩte kuonania na gũthoma ciĩgiĩ wonjoria nĩguo kũhota kũhũrana na wagi wa mawĩra na njĩra ya kwĩyandĩka wona marĩkia mathomo mao. Kwa upande wetu tunaona kwamba tunashikana mkono na serikali kwa sababu kuwapatia ujuzi wa kufanya biashara ni njia mojawapo ya rahisi kabisa kupatia vijana wetu kazi. Aingĩ a arutwo aya nĩ marakenereire mweke ũyũ magĩtanya kũgunĩka makĩria matukũ-inĩ mokĩte. It's important for me because I'll gain skills and I'll be able to start my own business. Ujuzi wenye naonyesha hapa kwa printing si kupoteza wakati, bali nitakapomaliza shule nitafunga kampuni yangu, biashara yangu ya kuprint yenye itanisaidia katika maisha yangu ya baadaye. Hamwe na maũndũ marĩa arutwo aya marathomithagio nĩ ciĩgiĩ mĩcoro, kũgemia, oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.